Togoretio ni chairman wa itura riwetagwo Eric wa Insurance na tukihanda miti miji ugo ndu tukoretwo tugika na ni ndu ndronire wi mwega muno wa kuhanda miti ona gutuika na maundu maigana na injera kwari horo-ini ucio wa uhandi wa miti wa mbere president ni araigire ati horo ucio ni guteithia kindu gitagwo food security na ni ngwitikaniria na horo ucio no tukiari horo wa food security catchment areas citu nigetha ikahota gutega mbura wega uria tugaga nigetha uhoro wa irio coke wega mutu wa handwo muthi uhoro ucio ni wa miaka 15 ugoka rucio tukaria ki kio kiu thirikari ina kio gia gutuma tuhande miti bilioni 15 ni njuria thirikari igie na kio orota kiu nigetha riri irio iria ciari citu cia kimerera tondu thirikari ina hinya wothe yuke twire atiriri thirikari ni twaruta mirio for example kuna gugwitwo Embu na Kirinyaga itina milioni imwe handai nigetha muhote kugera food security yuke Kiambu ndiki gikuraga wega marigo ituhe mingurwa ya marigo marigo maiji tungihota gukorwo ati tukuhanda tuthie kuri kamba-ini tugetiriri mwere na indo iria ikuraga kuna njugu thirikari hote twara indo icio otogwira atwarire miti kundu guothe nigetha tugena kindu gitagwo food security iyo niyo njira ya narua ya kwamba kwihunia na thirikari ino horo ucio ina hoti wa gwika uguo kindu gitagwo agriculture extension officers no aririkana aria mokaga ndukuriga ndutwetigirite muno mokaga Girigasa mokaga oromici andu acio mathire ku tondu hau no bururi ungihunira no ni he undu mwe ndiciragia horo waguo andu mangihuna ni mahotaga gwiciria wenyewe ngwiciria tutiendagwo tuhune tondu mundu muhunu ndakubokobagio no ri wakihuta no nginya gutiri mundu atangita baba neguo aya thengio ni miario ukiingira uguo ikonya no waigua tukimuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji tariu ng'aragu wari horo wayo ndeciria hiumanite na uturo gukorwo wina goro na ni twakigua ati kindu kimwe gitumite akoni kindu ta maguta kigia goro ni tondu wa magoti hihi meciria maku matari atia kana weciria ati aria waigua ati magoti ni mamatumite na kungikwo atia ni meciria makwa ni atiriri Kamau ohoro wigi magoti maguru no kome kindu tuga commensurate na miturire ya andu neguo na magoti ni tuongereirwo magoti maingi muno ni thirikari ino na magoti mau ni kuhati marahati mwananchi wa kawaida ni kumia araumia na riria mundu aumia ni gutigatiga gwika maundu mangi tarutha ici doka Nairobi no ndire jamu handu hatiri handu nje kinyambiriki na tere turokaga mundu agatoragora gukinya guku ni ndu wa jamu niki ni tondu andu mamenyete njira ingi ugatiga ngari mucie na ugatiga maundu maria wikaga ugatumira maguta ukambia gwetha njira ingi thirikari ni kuona yona igoti kana ndi kwagayaga igoti ithe ti kwagayaga igoti kuguo ore igoti ri nini noguo andu ingi maimiraga na makahota kuruta mawira taru kundu kuingi ndathire kure Dubeli Center ugakora nduka nyingi ni ciahingirwo tondu andu matingihotana na magoti mau no ngimanyihiria magoti ni wahe mieke andu aya wetaga hasla aije mahote gukorwo ni maroka na kwambia biashara na makaruta kanyamu kanini kagu kanini gugakorwo geka ije gaturanirwo gakaingiha no wahatiriria andu ni mari njira cia kura ndi guthikana ni kumenya nginya taru magoti mongererwo nginya county government andu ni makorwo makimenya kihondi kia huirwo hare mukamenya kanju ni yoka mukahinga nduka no korwo magoti maya andu aya saruni no muke morie atiriri mungihota kuri haki ici mura turihia 5,000 muratuhatiriria turihia 3 othe ni mekuriha na handu gutanyita kurogota milioni 15 wikore ukirogota 20 tondu mundu wothe netikira gwika atia kuriha no thina witu wi hau waiga na nijirikita kuona abunge itu na horo wa abunge ni horo wa ikara ukamakia muno abunge itu nimergete State House na magithi makirira president muno makimwira kuria mashinani tikwega turathie tukaigiririo no igwa maiga mashinani tikwega tondu ni marigiririo matitikirite guthikiriria raio ria raiga maiga mashinani tikwega ni maraigiririo ni undu wa maundu ma magoti na maigira maundu ma State House ni kiuria giakwa ni kimwe kang'ethe tai twatumire abunge itu State House kiuria kiega twamatumite bunge ni kuo budget ithondekagirwo bunge ni kuo guthondekagirwo kindu gigwitwo finance bill bunge ni kuo appropriations ikagwo abunge itu okorwo ni marenda guteithia mwananchi ni mathie bunge ni mage na guts tagathoni wa mucomba maige asa ni ndathikiriria ground ndamithikiriria na tagathoni wa mucomba thikiriria ground nginya na headphone akaigua ground ire raiga tondu bunge no kuo mungithie mugetiri ni amarutire magoti ma maguta kuma 8% nginya 16%
ithe tia bunge itu na especially agitarwe kia Mount Kenya ne njugaga atiriri taru for example taru tuna kamete igire cia bunge cia bata muno makiria tuna kamete ya budget itongoragio no itongoragio ne Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndo wao kugwitu wa kuria Kiharu ya finance bill itongoragio ya finance kana tumetaga ways and means ya finance ena Mheshimiwa Kuria Kimani ore wa kuria Moro acio ne andu aitu MP wanyu na ngikire muone kwaria githungu bunge aya akiria gikundathia mere na gikuyu na ni megwitaura na githungu ni megutaure ujikorwo thina ni gukiaria kuria hihi githungu ni gukiritu hai aya matongoretie kamite ici hithi tia gikuyu ndugithio mere ore andu aku maraiga na gikuyu o magaitaure bunge tondu ti kwega MP itu ni maitige guthie kwira president mathira maria twina mo ni mathie bunge nio mena uhoti tuone mundu ni sponsor motion ya kuga ati muturire ni urituhiirie andu ni tunyihie thogora wa maguta ni tunyihie thogora wa giki na kiria kingi uguo no gutungiteithika thina witu ihe abunge aitu abunge niyo thina nio matukwithitie murigo kuringana na Mheshimiwa Anthony Ikonya twina ke studio no he mundu etagwo Ndungu wa Ndegwa no wakuria Kibeberi getheka muno my brother Ndungu wa Ndegwa kuma Kibeberi na ndwirega kunyandikira message ne hende wanyandikira ndakena arauga atiriri mwakiuga ni abunge na ni twaiguire president akimahe mukana no muhaka mahitukie finance bill bahe mukana ithe gathoni ndari oho wa mucoba makiyo mukana wekiri atia athuritwo ni andu kama uhe maundu meri ha tubatie kumenya ni kuri ndu abunge megwatagia makaiga atiriri ati thuritwo na kiama giki na koguo no nginya numirire mutaratara wa kiama giki kiama kiu gia guthurithirie kia UDA kana kiria kingi yari o ngari ya gugutwara githurano-ini no andu aria makuheire kura nia ni muingi koguo we answer na bugu kiama kana kuri andu aria makuheire kura ithe tukira andu aria makuheire kura uguo uria marakwira niguo ubatie gutwara kuria bunge na nikio wiro rimwe itagwo ya representation ya ku represent maoni ma andu kurugamirira andu acio no ria maraiga ta tutithi guothe bunge we twagutuma uturugamirire na tithi ukaige uria kwenda kana uria kwirwo ni ukaige uria ithuĩ twagutuma role ya representation yari ya guthi ku represent president yari ya ku represent andu aku aria magutumire twanyitana koguo thina witu ni abunge o mundu ni akore mubunge wao uguo na njira akuhe nginderende tucio urauga mubunge ti representative wa president thini wa bunge ni mubunge ni representative wa mwananchi thini wa bunge wa cira haya tono wagutacia Kiambu ri turi o Kiambu by the way tukire kia direct yo Ikonya ri nigetha tuthi kwa makaunti ri warora ri na ni ngukuria kiuria giki oria kurethie ri twathurire andu mahana atia mathie bunge na mathi senate ni ndarora andu aria twathurire wa mbere andu itu twambe twitikire ni turi thina umwe ithuĩ athurani wakuga reke tuthurie uyu ageteithie aya niguo andu moigaga reke tuthurie ona uyu na reke ngwire andu umwe Kamau wa andu itu na andu nigwenda kwaria andu Mount Kenya tondu ithuĩ twina thina uyu andu a Mount Kenya matiukiraga guthie guthurana mokiraga guthie kuruta niguo magiukira rucine matiukiraga ati mathie guthura mundu mwega ukumateithia mambaga guthie kuruta ucio ngi mekirite mamuherie haha turathuranira hena thina tukiaga gutwara quality ire yagirire bunge andu aitu ona tukiuga mundu ni tumwendete ahana watwara material ire tari yo bunge indo ire gayagwo ni ndana korwo bunge ya county ya Kiambu ni ndogwire ha ungiaga gutuma mundu muhiu na mundu ukuhota guthie cira-ini hari ciragirwo uririkane andu aria ana kuria mathuraga ao igua professor Ng'ania engineer Ng'ania Dr. Ng'ania acio nio matumagwo tondu gwakinya cira-ini aria megutengemania cira wa andu ao matari na guoya na makiaragia ruga iria ciaragio kuria ithuĩ twatuma andu matari akinyaniru ona kwaria kwiaria we mwenyewe ni thina kana kurugama igio ndu hau niho thina witu ri ni riro kuigwa ati andu abunge kana atongoria ni maguragwo ri undu ucio nona tawe wama ni twana kiigua na tukerwo andu makagurwo mainero makoya borona ni aya uguo gugithiaga akiri horo wama haya tugithie kwanyu kaunti riu ni ndikuigua nditimurano kuria Meru no iragikinya senate irahoreria ndikuigua nyugunyugu kwanyu Kiambu
we wari MCA kwa meciria maku ri niki kiraha mathina maya thini wa county na niki kiratuma mathina maya mario Mount Kenya wabere jabe guri undu umwe ni it's unfortunate ati maundu ma Mount Kenya no twambite gutigana Mount Kenya nyabe guhe example ya Kiambu mathina maria tukoragwo namo bunge nyingi cia Mount Kenya kana bunge cia matura the county assemblies ti mathina ma bunge iyo acha bare iria wonaga oigua kuria Meru na for example ya Meru ni natuonirie wega biu ati MCAs aya ni gukutwo makutitwo na ni gubangwo mabangitwo na turakiona bangi thio turakionire video ti meciria mao acha ni maundu mandu mena kuuja taru Kiambu no ngwire maundu maria wonaga MCAs aria matetaga ku na makigeria kwagagia governor uria wikuo wa Kiambu ni ndio kite hago mutetera ndenda kwari horo uri wama taru haigo njereta kuona MCAs ta 17 makiruta press statement kuria Kiambu machuga governor ekite ngiuria kindu kimwe ndamathikiriria ndambire ngimenya aya tikanua kao mari kindu 17 na kindu kia mbere ndakiria tumira nyabe menye ni atiriri andu acio the mari na speech ire yathomagwo ni MCA ucio wa makimarugamirire uria wakire munene wao the mari na iratathi mathomithe nona rugano rwa mathiko uria turumagirira rugithomwo ngimenya wega atio me kwandikite nyamu kwandikirwo kuria kwandikirwo mundu akanengerwo kopi yake nikio maratwarana na uria urathoma na wathikiria nginya githomo kono ukwandikite ciugo imwe ndiramurituhira ukona mati meciria make ni kwandikirwo tondu kawaida ungiona taru ndonia muthenya ucio ngine kwagirira group ingi nene ya MCA ta 48 acio magithoma jamu speech yao ni wona mari na kopi imwe no kaigwa ne mareka ati no ari okona atiriri aria ni meciria ba mundu ungi na ni andu angi meja na ngagwire thina wa Kiambu thina wa Kiambu ni abunge itu ni maikagirira horo wa assembly na ndenda kugwo guo ndina confidence andu ariri tarikana higwa toragia horo wa EPZ ati ndigazetetwo ati muraga ni kwa gazetwo andu aria marokire kwandika memorandum muthenya uyu ungi kwandikira ministry ya trade ni yao ni abunge na magisaina abunge hakuhi yothe mundu itoni asainite hau no gathoni wa Mucomba masaina niki na wira uyu ni wa assembly ni magu no kwa makiuria governor wao tado EPZ decision ka gutire handu national government yo hagwaka ile ti county raka ile ti county rauta muguda aya maruta statement yake dikandirona ndona ona horo cio magatheti ni momothe hakiri citi ciao na bara citi ciao ni cia andu meja ya bunge ya Kiambu ateti na igithia marenda tenda entrepreneurs da na andu aria makoro makenda na interest thini wa county acio nio mara rehe ndaria makoro makenda kuhama ithaka andu aria makoro makenda maundu magithemba kiu nio marehe bara ici ti bara cia MCA na mundu ugwitwo governor aya ni gutumirwo maratumirwo ni gukuirwo hakiri ni turanyitana ungi matara meke atia aya makuirwo hakiri ije matara meke atiriri marute wiro tari for example tuthathaure horo ya andu matigakiuga ati he mundu ndiriga uru andu ane moka maiga atiriri governor wa Kiambu wa Kibanu wa Matangi tigana na horo wa tucui tigana na horo wa tukurwe tigana na horo wa kuheana mbembe na gwika maundu mangi mothe ati EACC ukai mutuirie horo wa tucui tutu turaheanwo ngoria atiriri ni amahitukirie budget ya Kiambu ni MCAs ithe tio mahitukirie budget ya Kiambu ithe gutire kindu gitagwo line items thini wa budget ithe tio machiugire mbeca ici igithie agriculture na the governor he budget gwituika mbeca ici ni cia kugura indo ici cia kuhe arimi ici ni cia kugura indo ici cia kuhe arimi tamatondete magithondeka budget ni ame hinya wa gwi ni MCA to MCA ithe tio bamwita makamwira tunengere maratathi tuonie procurement irathi atia tuonie ukurathio ni undu wa ki na ithe tio mena hinya macoka meta EACC niki na nio mena hinya ithe ndwakiona tio tado ciuria ici cia njui na ngurwe nio mangira tucokeria tikuturia na kugiriria todo ni undu wa itukirio thini wa assembly na ni bunge yo na budget ni yao ukamatara riu atia na ni anini yao tijia ari yao ni anini yao ni andu 10 na kindu 10 ije bata tarakenya be gutaririo ndu umwe ikonya governor ni ahuragwo ni maundu maije na ti governor wa Kiambu ndenda kwari horo wa governors othe na ni wega andu itu mamenye uhoro ria wi wama
taruri ryo kuona MCAs magiteta machuga ati governor direct kama heane basari na kina maundu mothe na kana drama he okon ta fertilizer ici makaheane kana juice makaheane kana ki thini wa watho the County Government Act na nyamwego to PFM Act na katiba itu ihete MCA moira maigana matatu representation oversight na registration watho wa basari wothe ni very clear ati twira wa MCA onore kwa kuheana basari no matira wira wake no wa kuhitukia kigina giki kuria bunge wira wa kuheana basari na kumenya ni ame kuheo ni wira wa governor kiwatho no ni undu wa governor kwenda kurutithania wira na MCA akamwira oya twara na tondu muikaranagia na andu identify andu aria ki nide no ti wira wake koguo ndwagirwo ni gukorwo giteta wagwo ni gukorwo kiaria na governor wega kuhe privilege riku uhoro wa kuheana juice na andu we wiritwo tondu ndungikorwo no uraheana na ni uraceka uria kuraheanwo niwe urahitukia watho wa uheani niwe ukaneo kaheane ucoke urore kuraheanwo atia nona watho gwitikiritie uhitukia kigina giki governor akaheane aheana uru murie kiuria oneho ya musamani no wake kana muthie mukaheane nake ni kugutia gutia na andu aria oga akanogi maikaranagia na governor wa othe makagaya na maundu taru for example the MCAs merigete kundu gwitwo kwa deputy president ni maragio horo wa development fund ati o kiria o gicigo wodi okay besa ni wega o wodi ni afati ko yo besa not watho-ini kuria Nyeri ni ndo guikarania wega na governor nyonaga ona tiga guku twatuikire beko milioni 10 o wodi kuria ni makiria ma ciringi milioni 20 tondu ni metikanirie marutithania wira ki me handu hamwe no riria mwahanda bara governor ndagithia na mbere na wira wake tondu akorio ewe governor ni wanyita na nikende igatiriri ona MP metikirie governor arute wira tondu ndukaigwa governor akiari horo wa CDF akiuria mundu aikite na CDF governor nake wewe MP wira waku no kwa oversight president wa bururi neguo na KMCA oversight governor wake kuguo MP tigana na ndohoro wa thoko cia Kiambu tigana na uhoro wa maundu maria marekwo ni governor ucio ni wira wa MCA reke MC arute wira uria we wake ni watara MCA enake governor ri ungimutara atia tondu handu haha ni gukora eri governor ni wa guthurwo na MCA ni wa guthurwo ira ringi ona ko ni kuria kwa muru aria ndigagwo mamuragwo makauta wira uriku governor ukumutara aikarania atia nake na atongoria aria ngiathure governor ingimutara atiriri ni athurirwo na mundu ria wa muthurire nowe wathurire MCA neguo na matumite makamurutire wira kuguo ni njuria governor othe metikire kwaraniria na ma MCA mao metikire guikara thi metikire kurutithania wira tondu uria guthia ni atiriri Kamau mwaga kuruta wira neguo muthia raia ndiroraga no utarutire yugaga ne igata nyoka na matumbe mayo ni wanyita mukehanio inyuothe na rejewe haku no warutite koguo undu uria njiko mwega ni kwaraniria na kurutithania wira mwe kindu kimwe nigetha maendeleo magie na kautithie na mbere. Aya good hemundu rakena ni director no tago Morgan wa starehe arajira always enjoy Ikonya's reasoning huwa yeye ni independent thinker msalimie sana ndagithika muno Kinyomo wa Gicogo marajira good morning hi Kamau kai urehire mundu mwega atia I think Kiambu town products are always fine Kiambu town Kiambu township ne mundu ndemutaga senator Kinyomo newe urakenio ni director no senator bao kingori wa bao ege kajarauga muhesh anaongea ukweli uraria ma area etagwo ma taruguri gore tere Kamau Ikonya EPZ na aggregation centers lesigwa ko na Kiambu ne kurarutirwo mugunda kuria Thika MP na senator wa Kiambu na MP ya Kiambu marokira ha kwaria ndeto-ini ici cia mugunda uyu tondu mugunda ni murute na ni mahiuha guthie kwandika marua o marokira ha maraiga mugunda ni munini na njira iriku ta marena bata uriku na mugunda ucio eka igana rimwe ria kindu
ni wakitwo ka kuigana ukaga ungi kana ukaga kuongererwo no kiuria ndireyuria na ni kiega marauga mugunda ni munini gutari kurajia gwako marari horo wa projects ya manyumba Kiambu na governor na igatiriri already na migunda ena tiari ya ukagwa kurehei akia manyumba moka meke atia make no kindu kiria gikoretwo ku Mount Kenya ni uhoro wa githurano kiria kingi wambagia giki giathira kogwo erenda aturio na inegene na aturio on your marks nigetha riri na horo kwaje he undu ungi ukoretwo ugithira mbere especially na my MPs kindu gitagwo go preempt uria magatumira andu kumenya uria governor abangite gwika taru ngamenya kama urucio ni agathie Kiambu thoko kuheana tuge kindu tamarigo ngoko muthi ngambia kuga kama une mundu muru muno ndangihe andu itu marigo no we no wene bangite kuthi gwika atia kuheana marigo riu gugatuika atiriri tigane ni ndireigire marigo makaheanwo o ndangirokire ma riu abatangiaturagio riri inegene mugunda IPZ ni urekererio aggregation center ni urekererio na hingo andu acio ni moe nginya maroni andikite mothe na akarikia na mutaratara wa kuheana migunda iyo ni miriku na nikaheanwo muthenya muna maoka muthenya umwe mbere nigetha raia kaiga atia tigane ajumbe maratetire ndungiraheanirwo my friend andu ni mohigite makiria moguo ri no ni thutha wao kurikia kumenya ati rucio niguo kuraheanwo tuguthie kuhura umuthi nigetha twiyake noguo makauga ati no niguo no gorie niki nigithurano kiria kingi uyu aturio na inegene haha nigetha gwikinya haria gigatiri tigane ithuo na twatindika utiri wira ongire murute but in actual sense governor ni abangite gwika maundu mariku gwika maundu macio na tokia budari horo waku ndari horo wa Mount Kenya region ugo niguo korotwo gugithii na niki kiratumati okire maini no kuo turenda kuruta ma governors kure kungi no wira mararuta no uyu uratuzea kirima no uyu urenda governors makorwo matari na thayu na mfango wake ni uriku ndero agona no magavana maria urakura ni mara perform wega taru kaira Mwangaza arari umwe wa governor the best performers wa Matangi wa Kiambu ari muraini ni oci no ni uraigwa makiagagio kogwo ijehoya MCAs tafadhali rutai wira uria wi wanyu mureke governor rutai wira uria wi wake na korwo kwa hotekeka mutekire munyitane mukorwo mwe kindu kimwe murutire andu wira haya Chris Kanyari kuma Tumaini Nyandarua arajira ikonya geithe karucine it's true our Mount Kenya MPs lack independence makomare mouthpiece abuge Mount Kenya ni mouthpiece ni akwaria handu ni ha mundu no matire weyathi magicira jo kumanyira ajira geithe ikonya ni urashira wega na ukaria matheri ekamukenia egorie ri thoko ri tone twigwa thoko ni igwa kuri thoko ikoragwo ya governor kana ya MP thoko ikoragwo ya governor is a devolved function under schedule 4 of the constitution hatire handu mubunge okagira na thoko hatire handu mubunge arokira ona kurora no ire yakorege yako kwa constituency ya mundu constituency ndoire kuria guothe project sirutagiro kana ni ya national kana ni ya county ni mugunda wi kundu. The issue is project yo ni yao ohoro wa mathoko taru for example nguhe ohoro wa thoko cia Kiambu thoko ya Thika kure bakongeni thoko ya Kiambu na thoko ingi nyingi muno tuiguire president we mwenyewe akiuga atiriri ni twaritie na governor wa Kiambu ni tugwaka thoko eno nginya githura ina kukungi guothe ugacoka kaigua MP na arehe ahanda bara ya thoko iriku iyo ya thoko iyo no thoko gwaka kana national government iguteithiriria county government niyo nyene kura thoko iyo na niyo ona marutaga mbeca iria nyingi gwaka thoko icio county national government iteithagiriria na wira uria munene MP fati gukanete riri okorwo renda gututeithia ni athia tete nekire budget ni kigina kia mathoko no mbeca icio ciarekererio ni ciao ni cia governor oke ake thoko na mirani mubunge athie thebia oke ne governor ake mubunge herere mubunge ru ndego kirora uria gukora no ndi kurora na maitho tondu wira oversight no assembly we no oversight re ya national government na thoko ciothe ni devolved hau ekwe yaka atia ndo mubunge ekwe yaka atia hau aragibatara ugima
tondu ruko yaka guku akiri guku raturehera bara nona ha ku yaka ini ati no wakire na no takire andå raia rakienda kuona wä ra å kä rutwo no rä u mbara yagä å ka haha rä rä no wakire no takire but wä ra wa mathoko nä wa kaunti MP agä rwo nä gå twä ra atä rä rä kana å ragie atä rä rä nä ndä rethire ciringi mirioni 100 cia gwaka thoko na gavana å kinyä tie ha na nä tå rona kå ndå kå gä ta thoko cia kä ambu gavana we mwenyewe nä å atä rä twaikara thä na president anjä ra nä akahembe å guo ciagerera harä u no wahoya kana ciima national government må ndå rä wahoya directly no nä gavana tatwire atiriri tondu we ngui na gutetera andu a thoko na huri biashara muno muno sorry kuria kwanyu Kiambu thoko ici ciakwo ifatie na to Kiambu tu kurakwo kundu kuingi Kenya kwa meciria maku thoko ifatie kugaya no atia tariu tugane gwakwo thoko neta koguo ta example kurakwo thoko Kiambu Karuri ta Karuri thoko yo kana wangige thoko yo ifati kugayanwo atia in terms of haremu o mundu akwenderia ifati kugayanwo atiriri wa mbere no nginya recognize kuri andu maturite ku thoko yo na kugo nikio o thoko ni ri kamiti yayo na ni ri kiama gitongoragia thoko yo kugo county ndeji hota kumenya atiriri ati nguhengania haha na nguhengania haha county yago no facilitate andu aya me thoko mabange wira wao nä tå ranyitana andå a methoko mabange wä ra wao tondå nä o moä må ndå å rä a tå rä te thoko ä yo ona kauntä no å kire ä teithä rä irio nä kamitä iria nyene thoko icio kå identify ona mä kuoya marä twa kå menya no wa thoko na no tarä wa thoko nä getha hingo ya gwatua kå gayanwo å kamenyeka andå a serious gwatuä ka megå bangwo haha nä a makoragwo kå makendia serious makaheo kå ringana na å rä a matå rä te thoko ä rä kå no kauntä hingo ä rä a yathi ya njä ra yayo yenyewe atä nä kå heana nä remagwo ä kurehe andu aria makoragwo thoko-inĩ na tondu nĩ marĩ kamĩtĩ ciao na andũ arĩa mamarũgamĩrĩire aya rĩu hau andũ acio makoragwo thoko-inĩ marĩ kamĩtĩ ciao hau tio MCA gũgĩũkĩra kana MP gũgĩũkĩra MP hatirĩ handũ arokĩra MCA gũkĩra rĩrĩ tondũ andũ aya nĩ ake na role ĩno nĩ ya county ti ya national government rĩu haha MCA no gũteithĩrĩria tondũ function ĩno nĩ yake nĩ ya county kugu MCA niwe representative wa andu ne uka guteithiriria uhoro wa kuiga andu yake thoko nigetha tuhumuke ri uguo uroiga atiriri bwana Ikonya ko ndirahetia mubunge aikare bunge yao senator athie senate yake mehere county senator obe meje gwehe undu mwa senator senator nari role ta wa oversight ya oversight counties the mostly senators metagira kindu gitagwo audited reports cia control of cia mundu gwitwo control kuma gwe control of budget that is UB na mundu gwitwo auditor general especially cia auditor general nigetha mamenya county ira performete atia na ni haharari na magesa nigetha mete governor no the day to day oversight ya county ni ya MCAs ni ya assembly koguo senator ni athie senate haria mbeca iragairwo eterie county yake mbeca anengere governor MCA marore kana iratumirwo wega kana iratumirwo uru report ya kinya senate riu senator ete governor no senator utari wareheo na kiri ona ki aroria governor ki hatire tafadhali ukorwo akimuria kindu ucoke ririkane andu umwe taru governors ya turari horo I would give an example ya taru ta mundu gwitwa Matangi ndihingwe budget yake ya mbere ya gwithondekera enda mieri igana kuma budget ya hituka mweri wa wetandatu niguo ritu mweri wake wa November turari horo wa mieri 5 budget ile yake igitwa yake tondu wenge yathondeketwo ni thirikari wenge ni twathondekete ni gukora akorire na korwo ndore munene angiakire no supplementary na ni ukurika kwari kuritu riu tha ici ni hingwe na budget yake ya mbere governor othe hingwe na budget yao ya mbere na mametumirite mieri ina niguo ni mundu ucio no bie ku mujaji na ndari horo wa governors yothe na ngenda chu atiriri ogwo MP maraiga ati tuhe thirikari mweke irute wira na ni ngumoria atiriri hey counties mweke irute wi niguo tigai kuinjirira no Kiambu ri ngaigwa governor Matangi kwi andu atahete wira tikana ngane ya municipal ngane ya thoko ati ona World Bank ni kweheria indo iraigireire meri yote riu de abas riu ni hingo ka wega mieri ino ni ira ngukwira ya go preempt
ate besa cia World Bank ne ikora tondu gutirira municipal managers gutirira hingo ya kurerwo guo county service public service board ne gazetete already mieke ya municipal managers no anyita uyu araigo waniriire haha nigetha watuika tiga niwe waniriire mundu besa ici ne jiorire no already metaratara ni abeti nikio ndiga andu itu tutuike honest tutuike andu ama twaragie ma ito nie follow aga process daigwa allegation te yo goria tere county public service board yake abuwe ni andiire mawira maya kuratuika besa ni ikura tondu mutimanirire ugakora atirire manireirwo ona kiri interview mareko ona gutakire besa ikuraga uyu akianirira haha nigetha gutuike niwe waniriire neta guko turi akorira hetia menya ne gukagurwo kamera yaje kuga kwina kamera itari njega ni nigetha ciagurwo ri gutuika yo na kama ulu uretirie kamera icio kana kama ulu igete kama ulu igete ti njega ni kama uratumire kugurwo kamera Ngona tondu gavana ruga kiruta wira ndangithia kiananagira king'ang'a-ini na ndandikire public service board ndungithia maundu mau ndi maundu administrative ni maundu mekikaga muthenya no MP atwiria menya haha nigetha ngie ngumo gwika atia ngwambia kwanirira gutieketwo u no ni aramenya ni kurekwo no muingi ukuigua u ukuigua uyu uroka kuhura uria niki ugecia muingi uiguaga uyu niki tondu riu maundu maya no igua uyu ona ti mawira wake na muingi uiguite handu kindu gikura ni undu emotive nimekwambia kuri indo citu cia kiura niki but in the real sense mufango ni gubangitwo na mutaratara uyu umaho taru for example go example twari horo IPZ Murang'a kwa gazetirwo muthi ati ni maheo export processing zone following day MP akiabude mandikite memorandum kwa ministry ya trade na magasaina tigo gathoni utasainite hau makaiga atiriri itu ni aga rorai Murang'a ni maheo naki Kiambu takinyitanite Murang'a muthenya wa Murang'a kuheo kindu atakirwo muthenya wa Kiambu kuheo kindu gicoka ngikora ngitueria ngiona mundu akinjira gukire nginya na marwa akinjira ke gutumire marwa governor wa Kiambu andikite akiuria ikangazetwo ri itu na niturumiire mitaratara yothe ya gazeta go muthenya ungi rucine niguo wabangitwo no yoka muthenya umwe mbere kuga export processing zone nditu ni kurerora kwanja mariga iroreire Murang'a ituki nera gazetwo muthenya uyu ungi no mere kindu gya kugazetwo tikia muthenya umwe ni mutaratara urumirirwe ihinda inene no uyu ni oka mbere nigetha gutuike tiga niwe wira ucio ndungia na Mount Kenya niguo ukoretwo gugithietwo Kiambu kugwaria ngembere regi konya reke tuhumuke Kiambu mwe ng'ombe nyingi koguo thina wa iria Kiambu gutire ureherwo gacai Kiambu ndiona atagwe thina wa iria utire thina wa iria Kiambu ona twacokereria ri ni gucokia gikireka ndimithome tuhumuke ucokie twacoka kia MCA Kiruga wa Thuku kuma Shiga Ward Othaya my good friend good morning Kiruga wa Thuku MCA Shiga Ward Othaya arauga Kamau ira Anthony Ikonya gutingithie uru itora MP meroreire kana MCS meroreire no wonder kana no involved ucoke omwire kiama tariu kia UDA kena wigerereki wa kuhwip leaders akio whether MPs or MCS go support mirugamo yakio thiko ici nima ni alitekera andu marenda maendeleo no kiama kena wigerereki wa kuhiuria musharisha na kwira tongoria akio mogo support undu uyu ona we muru kana we mwega kiu ni gucokeria Kiruga Thuku murata wakwa twabe twekeria good ni wega ni twacoka riera-ini tutwarithie na mbere ndereti ino o kwa ndagika nini nigetha thutha ucio Njoroge wa Githinji nake aingire matuhe uhoro mwega uhoro wa kumatha muoyo uhoro wa wirutiri na wiheani na megukorwo na muthikabu wa tene wa kanitha wa ACK Bishop Peter Njenga uria ni arikitie gukinya thiini wa studio Ikonya Anthony twinake guko
na wakuma kule Kiambu Township, ari MCA thirikari ya keri ya Kiambu, na mbere wari muteteri wa mawahuri biashara, na ningĩ no waikarire gĩtĩ kĩa majority leader thĩinĩ wa county ya Kiambu. Koguo we maũndũ ma wathani no tongoria wa matũra nĩguo menya mũno ti kuonio ũronio nĩ Kamau. Acha Kĩrũga wa Thuku nĩ waigua rĩa kwĩra Kĩrũga wa Thuku mũrata wakwa ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ambunge arĩa twĩ nao na MCAs arĩa twĩ nao altitude ya psychophancy. Kĩrũga mũrata wakwa thikĩrĩria ground ũrĩa ĩrakwĩra, thikĩrĩria andũ aku, thikĩrĩria mathĩna marĩa mekuo. Nĩ mathirikari na kĩama kĩna wĩra wa kũhwip members ao meke ũrĩa kĩama kĩrenda. No mwahwipwo mweke ũru, mwahwipwo mũtũmĩre mweke ũrĩa mũingĩ ũtekwenda, mwahwipwo mũmahatĩrĩrie. Ithe Kĩrũga ndwarĩ ho na twarĩ nawe na nĩngĩigua wega biũ ũkĩra andũ ũhoro wa bottom up. Ithe ndwamerĩte nĩ tũkanyihia magoti nĩguo kĩama kĩrenda. Ithe ndwamerĩte betũrũ nĩ goka thĩ. Kĩrũga wa Thuku ithe ndwamerĩire maũndũ ma mothe. We tondũ nĩo magũthurire wacoka woka we giritania na kĩama wĩke ũrĩa kĩama kĩraiga against andũ aku arĩa magũthurire. Andũ arĩa meitĩine ngũmwĩra ye mwĩroreirie oro ũguo makirĩte oro ũguo niĩ nĩhingũraga matũra-inĩ na ngathikĩrĩria ngaigua. Ngũria ikonyarĩ psychophancy ũhinga na ũgakonia wa kũrũmĩrĩra maũndũ tondũ nĩ mwerwo na nĩ mwerwo mwĩke ũndũ mũru no kona hinya. Njugaga atĩrĩrĩ, for example, the right to do something does not mean doing it is right. The right to do something does not mean doing it is right. Taru, for example, nakĩrĩa nĩ ũrathoni ithe ndũrĩ na right ya gũthuguma. Ndũgĩthugume hau. No nĩ right yaku ya gũthuguma. Thugume haha. Nawe ikonya. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkorwo na right ya kuga atĩ kĩama nĩ kĩmũhwipaga mwĩke ũndũ ũyũ ti kuga ũndũ ũrĩa mwerwo mwĩke nĩ mwega. Mwĩke wona ti wega o ta ũguo tangĩthuguma hau werwo mũhatĩrĩria andũ ndũrege ugaca ĩni uga andũ aku nĩ marega ĩni no wĩna hinya nĩ kĩama kana nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ. Ona kĩama andũ kĩama gĩthondeketwo nĩ andũ. No atĩrĩrĩ weko tonire wĩvu yarĩ Mount Kenya ucoke ũkarari wĩvu ĩyo tũgokĩra tene kũrokĩrwo rĩngĩ ũmũthĩ ũyũ. Kamau andũ aitũ nĩ ahatĩrĩrĩku. Kamau andũ aitũ nĩ mahenirio, and it's good to say that. Na nĩ ndanoka show haha nĩguo. And I want to say this, niĩ mũndũ kwanja nderĩte athure UDA tondũ ndarĩ wayo nĩ ndaherire na ngĩmaherera mũno ngĩmera niĩ ũrĩa nderĩtwo tũgeka niĩ tiguo ngorete thutha-inĩ ũyũ, koguo niĩ nĩherete hakwa ndĩ mũndũ tondũ wa rĩrĩ Kamau nĩ tũiga Bibilia thĩ mũtune 90 nĩ wathire 90. Aca nĩ no kĩũria ndĩroria nĩ tũigĩte na tũkĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta we ndũĩ gwathana kwanja thogora wa maguta wongererekete ũũ nĩ mahĩtia manene mũno. Tiga gũtwĩra tũtiga gũtangatanga gũithia thogora wa maguta nĩ twagũithirie metu kĩndũ rĩu ti kuongerereka mongererekete. Nĩ tũkanyihia magoti ma hustlers mũndũ ũrĩa wĩ thĩ. No Kĩrũga wa Thuku ndĩracokeria nĩ mwanyihirie. What happened? Nĩ kũhenio twahenirio. Rĩu koguo njĩũria a Kĩrũga wa Thuku njĩra ĩrĩa njega ya gũtũcokia raini na gwĩka maũndũ marĩa twarĩtie ũhoro wamo nĩ gwĩtĩkĩra inyuĩ mũthurĩtwo inyuĩ mwĩ harĩa kũgarũrania gĩtama gĩkĩ. Inyuĩ ambunge itũ nĩ inyuĩ mũngĩhota gũthiĩ mbunge muge aca maguta maya nĩ mathiĩ igũrũ mũno tondũ magoti ma maguta Kamau maroka nĩ tondũ nĩ ithuĩ mbunge yongereire nĩo mathire makĩruta 8% magĩtwara 16%. Marakĩrĩ gũkaĩra president atakĩrĩ mathurĩtwo mathiĩ gũteta State House, mathurĩtwo mathiĩ mbunge. Finance Act ĩthondekagĩrwo mbunge, appropriations ĩthondekagĩrwo mbunge, budget ĩthondekagĩrwo mbunge. Nĩ tũrerirwo atĩ twĩna rĩu nĩ tũkwambia gũ take off.
ati riu tumire mwega tura take off na mathire maya tura take off mundu emuhatiririe haria thirikari ikinyete take off igikinyete mundu ngingo no kija mundu ngingo ge take off unda ugikua ugi take off ucio rugo thira twina guo twanyitana muno no kirogo wa thuku ndari aragutiga anjira Kamawira Ikonya ni arora kwina policies cia guteithia muingi na icio nicio ndirauga uhoro wacio mitaratara iria iragathikwa ya guteithia muingi tokoro ti maundu magekeka no tukomwe ta kugwatia switch ya thitima arenda kuga biu no tuthie tukere andu aitu ma support maundu moru mutu ni ugwite kana ndugwite na ni agicokia ngatho kiroga thuku mutu ni ugwite na ndarora muno kire gitumite mutu ugwe ni mbura tikio gya thirikari hatire handu thirikari irokira ha mutu ni kugwa taru for example nawe Ikonya ti uguo ndaiga atiri kwina fertilizer eno ya raithi niguo bebe iria cia rebirwo na fertilizer ya raithi ni thie tu agairio mugunda ithe to kuma ingi na ingisi mugunda na ingi ni kuma ikuma haria fertilizer ambia gwika ati akiri ngai tuteithitie agatuhe mbura mundu akahanda ithuĩ ta kuria gwitu kirima tutire migunda yo minene ya bebe ithe tiguo na kiroga thuku maundu maria mubatie gukorwo mukiaria uhoro wamo ni maundu maitu ma one man one vote one shilling mogo ni mukorwo mukiaria tagathoni ucio taretigira akiaria uhoro wa makandamia maitu mari sirijigana ni wora 59 uru agithie thaici marathaka mbira na ihe na marendio kilo siringi 20 na ukubara ni guka tiguo kahua gaitu gatigetwo kigana ria 20 umuthi ukia 40 masani maitu mundu wongirari horo wamo mugirori atiriri andu a Mount Kenya na bunge Mount Kenya na MCA za Mount Kenya riria president arathiri ara launch projects ya bilioni 1 kuria Nyanza na ararora horo wa maundu mao megie thamaki aramathondekera nginya kundu kurithonga kuriumaga fingerlings milioni 1 maiki iria-ini mahote kugera thamaki ciao president agithie kuohera andu a western thire wa kindu gigwitwo sukari bilioni 117 economy yo ni rakuria sukari wao ni rakurire aroka guku naroko aramanengera mara Masai Mara arathie Kajiado aramanengera Amboseli no ni nginya magithinja ndigukenerera tondu economic activity yao ni nyamu ici thia kuonwo ni makena kundu kwa hurwo njeki Mount Kenya tuhurirwo njeki ha kahua gaitu gethito makadamia maitu na tutikarie kiroga thuku ni tugukwira uria kuri haya Kimani wa Gacehi ajira gucokeria ngatho mwana ruta wira nake director transport bus park ya Kiambu ni wahe MCA's good advice no gije tugeria maundu maria maitu taru for example kama report ya gwiguka bunge ino ya kamiti ino ino ya Kalonzo na Icung'wa na ndio hiyo Kalonzo agethirete ati ndego saina maundu mao matari ho mothe ithuĩ andũ aitũ metereire bunge a Mount Kenya mathie makaina gitiro mahitukie maundu maitu matari ho na ndio tũkwĩrorera mũno tũrore maundu ma twari horo wa mo maya maitu makana nĩ magakorwo ho ngumahoya metikire no ngai amateithie na mahutie magaya ukorwo ho ri mukire na deputy president ni mundu umwe na nguraga atiri deputy president witu ogetindeka maundu maya Ikonya atagikorwo bunge tondu deputy president witu ndakorwo bunge tondu maundu marekirwo bunge na deputy president witu ni atwiraga wega fiu we akorwo rungu rwa president nekaga uria president aigaga to the letter ati athwo ni kuroro ino ni kuroreyo kana ina interest ya andu itu kandiri ithi tugukiuga ni wakiroraga tukwira andu mahoere andu itu muno batongoretire bishop witu njega to ni de YCK na ndia koretwo bishop wakwa ni thoba kura St James Cathedral mahoere atongoria aitu curi igire guohore wagwa andu ni mahenirio na njira iriku tondu ni ria ndathire guikia kura ati kwaria uru
ndiakorire mundu wethe wa miaka 18 raini-ini ndakorire andu agima magithurana na ndionire mwana makihenirio atia mwaka omwe I mean akire mwaka omwe mahenirio na riri mahenirio na njira ino ndigagwikira una nona ucio niguo watuma be uthio gathurane tondu nuona maundu maku ni megwika atia ni mekwagira na niwe maundu ba kwanja werwo tiriri he matoiga bibilia thi ma hau mauna matigwetereria nukurika hari na maundu ma mieri 3 na ma mieri 6 na ma mwaka omwe ithe ti guthiru ti mahinda mothe ti mathiru ni riku muhingu muingi utwira no ni ndigicokia atire kindu tujuga kihigu ni ungijuria arimu 56 marandikirwo uguo niguo thirikari yugaga very good ndimurekire kana kwandika arimu na ni thank you president kwandika arimu githomo giki ni kiambia kuongerereka thogora ni mwaremwo ni kuriha capitations cia thukuru arimu wa mwamarehe nigetha thukuru ici cigie na arimu aiganu aguthomithia ciana ni ciambia kuma thukuru tondu aciari matingihota kuri mbeca ici tondu already makiria ma bilioni 20 mutinengerete mathukuru thukuru ni ciambia kuga tutingihota go survive uguo tutingihota kuhe ciana cia nyuirio tondu thirikari ndira release mbeca koguo no gucoka muhuko muciari ithiti muciari gucoka muhuko acoka muhuko angi matikora mundu ni gwika ati ni wonire githomo kia university tha ici kurithoma gone mwana wa gitonga tondu mbeca ici kuoneka ni rugano ni wanyita ona ongerera arimu no rituhie githomo ugakorwo nduri undu weka ni wanyita fertilizer no warehe subsidized ni njega na ni twakena murimi uyu na ndikudikana kukwira atiriri ona kuria ni kwarutwo bilioni 4 nigetha murimi wa mbembe ndagathie hathara gorwo ikunie ile mwengirisi kana ndeto thirikari na aruta kahua gaitu gatirutirwo mbeca ai makatero ndugwa kugwe makatero moru muno ndugo ndaiga atiriri kwamba kuma caution ona kahua gakiri na gorwo kwina katel akikiri twakiri hago wega gwe katel ciambia kuhura no nacio gwithukana wa mwisho no uguo horo ikonya ndika ni ndaigura ati thirikari ira iracagirio thirikari ni iraracirio tondu ariri yatwikire muiretu nduri thirikari ibangite ati birth certificate I mean kendo gwitwo marriage certificate igukurihia 150,000 tari itho wa mutumia wa muiretu ati gukuhe certificate 50,000 no surely thirikari no yaririo horo wa hustler ati ni ga propose ati kibandi kuya ni ciringi 1,000 mundu wa thukuru arutete mbia icio ku ona tiga balance thukuru ndituranyitana muno turakuigua muno ati gute kibandi ni kiratwikire kibwo kia indo iria mundu ari twaragira muciaria muigire no na mundu atwaragira mamwanyu certificate akuigire itikanore riu na kibandi na giakwa ndenda kuma handu ari mami akuigire ni tondu kiona ni 2,000 na itironeka na we no wona 2,000 ndiraga example ya ndwije ni wanyita ndanyita ni no gugucocha ndiranyita riu na kibandi gaituika ona riria mundu tuhuragwo ni mikora tugatunywo indo kindu kimwe turi tunyagwo akiri kibandi nigetha ukahurwo thimu ukerwo tiriri ni manana gucokia ati kero ni mana ugatunywo kibande ani mau embere gwiciria mundu akura tiriri nigetha one kibande kingi ni 2,000 no riu rehe manana gucokeria kibande na no ni gutuma tondu wakihorokia tworofu ni okia bumu embere gwiciria konya thengio no ageithio muno ni andu akuria thoko ya Kangangi muno na no ageithio muno ni mheshimiwa witagwo Thogori mheshimiwa Thogori akuria kiganjo kuria gitaru gitaru kuria mheshimiwa Thogori ni etikanirie no horo cio na igatiriri ni mekurutithania wira na gavana na njira njega mheshimiwa Thogori ni akoretwo akiruta wira mwega muno kuria gitaru ni ndari na kuna ndahe horo wake na koguo mheshimiwa Thogori thengio na ni mutumia muhoi muno ni andu aria ahonoku gia biu ni kuona kana kuone gukiri level ciganona riu Thogori ni nyona ni andu aria ahonoku biu koguo mheshimiwa Thogori thina mbere kurutira wira andu akuria kwanyu na ni ndiraiguire ni andu makwendete neguo
ndamukira ngeithi na andu akuria thoko ya Kangangi ni makugeithia andu kuma kuria Karamba-ini muri mukuo hindi ona mutumia wako etagwo Karoli akunjirite ngugeithia ndageithika muthenya wathekia muno Ikonya asante sana no ni ndakwira the right to do something does not mean doing it is right. Is right, good. Wina right ya kurumirira murugamo wa kiama no tikuga kurumirira murugamo wa kiama ni wega niguo undu uria mwega we ureka na nikio ndaiga atiriri wira ni urarutwo mwega ni aria mararuta wega tu kaiga ni maruta wega to ndakwira mathina ma Kiambu ni magukorio ti ma wa matangi ndakwira twina njamba imwe ya ruri iretwo Gathoni wa Mucomba wiyumiritie akeherera arume aria angi othe akarugama na mugambo wa muingi uria muingi uraiga uguo niguo kuhana macinani ndeto iri ingi uka ukaheo haha ni rimwe rithikagiriria ni andu angi athure no cia haria ngukwiraga haya ugakunia niguo twari na Gathoni ngogoyo imwe akenereirwo muno ni andu mucimu wa Gathoni na no wagithie megukena muno okete na akamariria muthuri wetagwo Kiruga wa thuku hetio cio ekiruga mungi mwega wa kuria Ndumberi ya kugeithia muno ndageithika muno Kiruga wa Kiruga tumwitaga itha wa Grave ya kugeithia muno wa muco second 30 ugire ati wari wa UD ukiuma ugethiko riu ngahana uguo ni ndenda kumenya kuria nguthie tondu ti kwega ndijikara kundu andu itume gukwira no gucenjirie Thegio Anthony Ikonya thie na wega. Thegio. Aginya Kiambu mageithia muno ngoka Kangangi muthenya umwe tunyua cai. Thegio. Ngeigua gaitora rikaire ati. Na turia kahutiro. Nini. Njoroga geithio kai mwena Bishop Peter Jega muthikafu wa tene wa ICK getha tuthome githomo kia wiheani na wirutiri. Nie njetago Kamau Akang'ethe na ndikana Ikonya ni ui Kamau athuire ki. Agithuire mehe muno. Asante sana. Thank you.